Ginya tondu ni njui ithuothe tukiri ng'enda-inĩ cio kinyanĩria ni ukirakiona ginya video icio iria irakorwo igitumwo thiini wa ng'enda-inĩ cio kinyanĩria kuria WhatsApp, Facebook na kuria kungi ni urakiona that ginya mundu utari na uru na mundu kana ugakiona mundu umwe akihofanirio ni thigari ta twendi koguo no ginya maundu maya makorwo makiroranwo namo na maina ngwire. The problem we are facing today ni thina uria twari naguo 207 208 niguo cio it's the same problem na niyo history ni ikaraga igicokeraga niyo irathie igicokeraga no ndirikanie munene wa borithi ati giti giake kiri thiini wa constitution na ndagireire gukorwo akioya kindu gitagwo directives kuma kuri andu angi ni tondu hakinya haha ati atongoria ni maraumira na ni kuragikioneka kwina evidence yo maina hau niho hakurehera thina ni tondu no ukiririkane ndungi compare umuthi na 207 umuthi andu othe mena thimu wona mundu kaundu gakihappen handu mundu akarecord so video ici nacio cingigituika tondu ndirakionithia andu makibekona ICC yuke irorane na maundu maya ri ni ndreciria hau ni hagukorwo hagithiveka na nikio niona ndirathingiriria riu reke kugie na miario nikio maina ona we ogioka wira ri ndugagikare haho makirira ati gakari gaku hari ogatigire ri wahota gukora kahuritwo mahiga kana gakitio moki State denies allegations of Suluhu visit 2 weeks ago. Na thirikari ni thiete na mbere na gwitigithukania na icera riria kuratuika riraceretwo ni Samia Suluhu guku bururi-ini wiki igiri thiru na kuria Raila Odinga arakorirwo akiuga ati President William Ruto invited his Tanzania counterpart Samia Suluhu makoro makiaririria kana makoro ari mediator iguru rigia maria marathie na mbere no ningi turaigwa Raila Odinga agikiuga ati president aigire president thiko igire nginya Samia akiuga ni kava koinuka na tondu maina tithio twandikaga ngatheti ici ri ni kwandikwo ciandikagwo na andu aria makoragwo mandikite ni makoragwo mekirite horo cio mukonde ri nikio wiguaga uhoro ati ni wekirwo mukonde ni kuratuika ati mundu gwitwo Mama Samia Suluhu ni arokite guku bururi-ini na agiuka na njira ya thiri muno ni tondu both sides of the divide ni njui gutire mundu ungienda kuoneka gicoka na thutha na miario iria makoretwo nayo no ngathiti ikiandika muthenya wa ira ni kuratuikire ati ona Mama Samia Suluhu ndokite ari wiki okite na president wa hau gabere uria witagwo Jakaya Mrisho Kikwete na no ukiririkane Mrisho Kikwete mheshimiwa role iria a playire nikio mundu gwitwo Honorable Mwai Kibaki na Honorable Raila Odinga maiguane mwaka-ini wa 208 koguo ngeciria ati maundu maya ni njui government ndigugitikira na mundu the spokesman wa thirikari mundu gwitwo Hussein ni augite ati gutirari na mucemanio ta ucio na ngakihope ati reke tukihope to maheni maria makoragwo kuo maina ni uhoro ucio ni ugikiritwo mukonde no tondu ni kuri andu marakiuga ni monire Samia Suluhu kuria na NJUKI kaundu konetwo ni tugwikararia ithuĩ na turi guku Nairobi eni nituthie gwegie sama niturore sama karatathi kana namba 3 kuratuika riu sukari ni uthiete na mbere na gukorwo uri thina munene guku bururi-ini na no urathie na mbere na gukiongererwo thogora na tugakirwo ati thutha wa iganda iria ikoragwo igithia kana igithondeka sukari gukorwo igitirio mirango riu mathogora ma sukari ni mathiete na mbere na kwambatira na njira nene na tugakirwo ati sukari uria wa raithi muno makiria cheapest going at 409 kilo igire cia sukari kauma ciringi 400 makenda sukari uria wa raithi muno makiria uguo ni kuga kilo imwe ni 200 ma kindu ciringi nya uguo na turakirwa atiriri uyu ni thutha ukorwo witika gukirikana ati gutire na igwa cia kuigana na kiumia kana mweri muhituku last month kwina iganda irakorirwo ikifocwo itiria mirango kia hinya cieterere igwa ikure especially iganda iria ikoragwo kuria mwena wa western ni irakorirwo ikihingwo maina ni to kuratuika ati igwa iria makoretwo magitua citikoretwo ciri nginyaniru ikero citikoretwo ciri ni igorwe riu ugakiona citigithondeka cukari mwega no mundu gwitwo chairman wa Farmers Association tondu ndiramuthikiriria kiaria ni aranjikirire meciria mangi itarari namo maina ni tondu ni arauga atiriri iganda ici cirahingirwo just last month
na nä kå ratuä atä rä u already kwä shortage wa cukari na we må ndå gwätwo etagwo Sol Basoro akiaria arauga we nä arona ta kå rä onjoria mahithite cukari tondu agikorwo iganda cirahingirwo just last month nä matutiagä rä ire gå korwo na shortage no we nä arauga atä nä kå rä arona ta kå rä onjoria mahithite cukari nä kä o maforce government ikorwo ä import cheap sugar uririkane Maina haria tumite na maundu ma cukari andu ona Mukenya araigua cukari wagwetwo agathithimukwo to no uririkane no muthenya ungi bas no uririkane muthenya ungi gugituika ati kwina cukari wina mercury na ni undu wina kieha muno Maina tondu tutire nginya turarikia kuthurima maundu ma cukari ucio ukuratuikaga wina mercury na the worst thing ni ati some members of parliament tondu tithwe tukiandikaga tena ngathiti ni magwetetwo MP wa kuria Kiamba mundu witagwo Honorable Kawajiko, MP wa kuria Thika mundu witagwo Honorable Alice Ng'ang'a ni magwetetwo thiini wa ngukumio ya cukari urari na mercury so ungirora maundu uria marathie na riu no igua chairman wa Farmers Association ya arimi othe ya cukari niguo arauga ati kwina andu mahithite cukari nikio ma make sure ati government ni yaheana rutha rwa ku import cukari koguo gakimenya hau no korwo he mundu already no korwo ni arehete cukari wi hari oguo port ni kugeria riu arageria uri kuingira uri zero rated tondu ririkane ati agikorwo government niyo gukorwo ikiheana rutha Maina cukari ucio ugukorwo kiingira thiini wa bururi atari na tax o yothe ikurengwo koguo gakimenya hau kuri mundu guthondeka ciringi uria kwagiriire na ni tukurikana ndeto nginya maguta uri rathiete na njira yo igie kuhererio magoti exactly na tugacoka tukona Wanjiku no rathie na mbere na kunyamarika na ndonire igoti tari rambire kurugamia mutaratara ucio wa maguta maya mokite matari na igoti KRA kiruri kambe kweheria igoti na ni ndu turathie na mbere naguo onaguo kurumanirira naguo niguo gutigirira ati tutinagĩtũngia rũmĩigana ona gũkũ ndima na nũĩ Maina kĩrĩa ona kĩrehaga thĩna mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Maina rĩ nĩ atĩ maũndũ maya ma ngukumio rĩrĩa magwetwo magwetanagio na andu me thirikari-inĩ andu very powerful tigona riu nĩ ngathĩti ĩkĩandĩka thikũ icio na tũtirenda kũmanĩrĩra mũno nĩ tondũ ningĩ na ningĩ no ũkĩone ũkiuma ũguo wĩigue nĩ wahũrwo buti ya Subaru so reke gũkorwo kwĩna wĩigĩrĩrĩku nĩ tondũ nake Mũkenya nĩ akwenda kũmenya atĩrĩrĩ ciringi yake ndĩnora toguo rĩu tũraiguire atĩ maguta thĩinĩ wa maguta nĩ tũrateire birioni 10 na nĩ kũrĩ andũ ahũtu Maina mararara matarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa reke kũgĩe na wĩigĩrĩrĩku ũcio to nä å ndå tå kå rå manä ra tuone å gå ikara atä a å yå wa cukari nä tå kwä ruta kå nyua ndubi ake ainya andå aitå ä rä u harä rä u cukari tå tikå rå ä ra må no no rä u no menye cukari tå gå tå kuona no rä to kå nyua na cai nä å thondekaga indo nyingä må no makä ria naguo no tuge tå tikå nyua tuge kå nyua ndubia no å menye bado kwä na implications nä tondå nginya iganda icio irahingwo nä kå rä andå mararutaga wä ra thä-inĩ wa iganda icio koguo nä ndä twagirwo kå rå ä kä rwo na waragani na ndimenyaga iganda ici cia cukari nä cia ndimenya nä kä iria na mbere tondå na hä ndä ya Uhuru wa Kenyatta twaiguire nä maikio mabilioni ma mbeca bas no ririkane citũire ciũkĩragio na nĩ Maina thĩna ũkoragwo rĩrĩ nĩ tondũ hena mbara hena mbara iho reke tũkĩarie ma tondũ nĩ kĩandĩkĩtwo hena mbara iho between the government na private manufacturers nĩ tondũ government ĩgũragĩra mũrĩmi wa cukari mũrĩmi ũrĩa ũkũragia igwa imuguragira tani imwe ya igwa ciake ciringi 5,500 no nayo private manufacturers maguraga 3,000 koguo no nginya ukione hau government kuri of course thirikari ni irahinya mundu kido riu no ona haria thiete aya nä ndeto ya cukari wahutia igwa cukari na andu makiuga cukari gukurigana kuria umite no itugaga ni soso na sube na cukari na hatikire na thina ndina ciringi 300 ne gukunengereria tukaine kirikire kariri tuko twina mwari wa ng'ethe ya nonsense nigetha akone mbeca cio na njira ya guciegwatira ni huthu muno makiria ugutengera thimu-ini yaku haria ha M-Pesa paybill number wikire 570 3131 account ni mwarige kiugo jaza wikire ciringi 99 nigetha wihotane ciringi 300 ni kwitokera 570 3131 account ni mwarige kiugo jaza 99 wihotanira ciringi 300 tukainekererikere karire ndagika 28 ciukite tukorwo tukinengerana mbeca kuri muhotani witu wa ikere karia mbere
Tugithii na mbere na kumurika report igi. Ikana kana gakajiraga kauga thatha. Atiramenya go Ndirenda kuga sasa. Atiriri kwina fake cigarettes in the market. Kurage twika thondeki ya thigara guku bururi-ini riu me concerned. Ni tondu maroiga hena tuthigara turoima na haha Uganda tugoka guku bururi-ini na ni nyingi muno thiini wa market. Thandu a mastermind aria magithondekaga supermatch nakoragwo hari ugu industry area leo marage complain marauga kuringana na thigara iria ciukite cia supermatch ni magubocwo riu kuhinga wira tondu icio iroka ni cheaper than iria marathondeka haria na ni kiganda kiu nakio ni kiandikite andu aingi muno. But I would want to look at it from another angle minor. Njuri atiriri angikorwo thigara ni ikuhota kuingira ici contraband cingire thiini wa bururi ri ni kumaanisha nginya mara moja iria tunyuaga probably ni cirioka fake na riu hau niho thina wothe uri ni tondu agikorwo tutingihota kugitira mihaka itu ku make sure ati gutire kindu fake kiraingira thiini wa bururi. That means nginya indo iria turenderio ithue cia go consume ni tondu ni mathigara ona ugucio wa thigara ti mwega ona hanini. No riu indo ici ingi ithue tutuikaga ati ni tura consume akina mara moja akina panado ni cirioka cheap na ukore ati nginya indo icio ni fake. Koguo hau maina nie ngona ngahinyiriria muno like border control itu ikorwo iri very tight nikio gutigatuike ati kuri indo cia magendo cia ingira cingithukia afya ya Mukenya. Na KEBS mamenye ni marihagwo na mbeca cia muingi. Taru igoti riria ngurengwa ni makarihwo nacio. Nicio metereire cia muca. Matereire maroria mweri ugathira ri. Koguo no makoma makiruta wira wina ugaragania na gutigirira ati ko indo iria ci market ni njega. Riu Tabitha Karanja ucio hau. Oyu ni a warrant issued itagwo atia thamanji ni arutiirwo thamanji ni igoti. Guku Nairobi thutha wa ukorwo akiaga ukorwo agikinyia. Ni CEO wa kuria gwa Kiroshe Tabitha Karanja ni tondu wa kwa kuria igoti ria bilioni 14.5 ni mucirithania Esther Kemilo urutite kana urakorirwo akiruta thamanji ino. Uririkane mundu ndiramenya Tabitha Karanja niwe senator wa kuria uguo Naikuru na we bara ino ndinambio muthe maina na uririkane ni hindi ya siasa ni gwatuikaga ati ni hari mwena utaramwenderera na nikio gwatuikaga ni siasa riu hindi no gutikire siasa na ni ugukiona maundu maria mandikitwo. Undu wa kumakania muno ni ati maina hena njohi ngwiciria itagwo Vienna ithondekagwo ni Kiroche. Nie ndiramenyaga yumaga ciringi 145 no 175 no we akiandika augire mendagia ciringi 27 ni kuri oguo gwa KRA riu maundu macio mothe mathi marutanio ri gugatuika ati aevendire igoti ria 1.8 billion every year because ni kuma 2015 yakoretwo gika uguo. Koguo ni kio rakiona kwina that kind of role na kiria gikite ati ni cira wake ukoretwo we igoti-ini na ni kurega araregire gukorwo akiona the summons ni tondu wina cira igoti-ini riria kwina mention maina ni wagiriire kwapia ni kionga igoti rikione bado uri okuo thiini wa bururi ndurite wirinde kuteka kiria responsibility ya maundu maria uchanjitwo na muthiini wa igoti na riria waga kuona summons cia igoti nayo igoti no kuoda riodaga rikaoda utuike arrested nikio utuike produced in court. Koguo mundu ugwitwo Honorable Tabitha wa Karanja ni hagukorwo henaga problem kidogo na no uririkane thina uyu wothe na ukiririkane muthuri wake Mr Karanja niwe watuikite ati ni onake ali charge sheet ni yo no ofisi ya DPP kana mucirithania wa thitango cia muingi ni kuragitwikire ni arareheirwo rutha Ahmed changes icio na ahote kuehutia muthuri wake ni tondu kuratuika health yake ndigitikiritie ati agikorwo agikinywo kuri igoti-ini na hindi yo ndari in office. Koguo we are yet to see what will happen kuri andu ana Ikuru ni tondu senator wa wagikinyitwo ri na we ni ukiuria katiba yugite wanyitwo wohwo miaka wohwo mwaka na above we mutongoria ri that yet to be seen maina etokona etoketete tole wo wikara ketete tuone uria gukara ni tondu ciro cino ukorwo githii na mbere umuthi
na kumicha nake niki we na kumicha hena andu nginya kwambatiria ngathi haha karatathi kana namba igiri na riu kwina thina ni tondu no PSC ri thutha wa mundu umwe gukorwo agikinyia igoti aretwo Lemi Mulati Deputy Commissioner Secretary Corporate Service no gwise no wathiite igoti-ini ni wathiite igoti agitetia horo wigie na kumisha gukorwo akiambatiria ndu ngathi ni igana batiriria kwari April kenda 19 ni andu 57 andu 57 na kuratuika atiriri ona wabiciri aramahe gutire maina maundu maria mahapenaga thiini wa bururi uyu na we no uririkane twaririe maundu maya haha uguo na hari maundu hari all these appointments one appointment no yo iratwikire yari sawa icio ingi ciothe kuratwika ciari unlawful and unconstitutional na no ya mundu mwe uria tukioi wira wake na ni twakiwonire mundu gwitwo the acting director general Dr. Patrick Amoth ucio kuratwika promotion yake ucio no ndarigagwo niki no yo ikarĩtio uguo exactly no uririkane ati akoretwo akiact for 4 years na ni twakiaritie haha no ucio kuratwika no we appointment yake hari andu aciothe no we appointment yake eri sawa koguo na thina uria wiho munene maina kuratwika ati 50% ya andu aria maratwikire ati ni mambatirio ngathi their junior officers koguo ngarigwo ati kai gutakoragwo na a kind of guikara thi between the CSs na andu aria makire thiini wa ministries na public service commission no kuratuka wira uyu na ti wana kumisha na ni ukuririkana tũrarĩ na case ĩngĩ ya mũndũ wĩtwo Koome ni no ngarigwo atĩrĩrĩ ĩkahandwo nao mũndũ aikara ka department-inĩ fulani kana ministry fulani agĩcia kũrĩ andũ angĩ gũcia ambatĩrie ngathĩ ayo mĩcara mĩnene na magĩtagwo sa na rĩu na thĩna ũrĩa wĩho mũnene maina nĩ tondũ 50 ũngĩigua 50% of these junior officers ati andu aya mara promotirwo their junior officers na maratwarirwo ngathi ya iguru gukira nginya andu aria marari thi wao koguo ugakiona no korwo gutire na a very good coordination between the ministries na the appointing authorities ni tondu o uguo wauga ni turakire na rwingi haha uguo ya mundu gwitwo National Police Service na mundu gwitwo inspector wa borithi koguo ugakiona maina bururi uyu ndiui uria andu marenda tuikare no nie ndireciria this country can work for us if kono tuhote gukorwo tukiempower system iria twina cio na andu makorwo ati ni uretikira ati maina uyu niguo wira waku no uyu niguo wira waku no riria wira ucio watunyitithania reke tugaikara thi tukona what is supposed to happen ni tondu CS nake o hindi arakiingirire ofici ni aragiriire gukiuria uyu no ona gitigita kiragia no rugari gitire kiragia no rugari koguo nona no nginya akorwo agika mistakes here and there na mistake ta ici riria ciraumira ati cigakorwo ati ni ciakinya full blown na guku kuri muingi hau niho urona andu maraga nginya gwitikia government yao ni tondu agikorwo inyue mwi thiini wa government mutirahota kurutithania wira ri inyue mugahota guturutira wira ati eni na tũgwĩtwo atĩ tũtionaga thirikari ĩgĩtwarana igoti-inĩ koguo nĩ tũkwenda gũkĩona ĩno nĩ thirikari ĩtwarĩte igoti ĩno nĩ thirikari ĩtwarĩte igoti-inĩ karatathi ka namba 6 igoti gũkorwo rĩkĩrũgamia ũhoro wĩgiĩ gũtunywo kwa mĩcinga kwa mũndũ gwĩtwo Jomo Junior nĩ retired president nĩ mũriũ wa retired president Uhuru Kenyatta na muthenya wa ira etagwo Jomo muthenya wa ira ni marakorirwo magikihotana iretwo round 1 ya bara yake kuri igoti-inĩ inene thutha wa gukorwo rikirigiriria uhoro gie gukanjwo kwa marwa maria ahetwo ma mĩcinga yes mundu gwitwo Justice Jairus Nga niwe uragikire ucirithanio uyu na maino no ukuririkane ndeto ino ni arehire mwari muno riria gwatwikite ati mucie wa the eldest son of the former president ni gwagituika gwa kuingirwo ni andu mari na ngari cia number plate cia South Sudan na gugituika ati ni kwagia andu ati menda kuingira gwake ati kwina mĩcinga no mundu gwitwo president Uhuru Muigai wa Kenyatta former president akiaria akiuga mĩcinga yothe son yake akwaite through the legal way na ni urakiona ni aragithiete igoti-inĩ guthita mundu gwitwo the firearms licensing board na guthita mundu witagwo attorney general ni undu wa what happened kwenye mucie gwake na ni urakiona ni maragicindire the first round ni tondu
igoti narĩo nĩ rĩrathire atĩ mĩcinga ĩyo mwanake ũcio gwĩtwo Jomo Junior ndagatuĩke wa gũtunywo, no cira ũcio nĩ ũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere ngwĩciria mũthenya wa ũmũthĩ later in the day. Aya tũgwete kuona ũrĩa ndetwene gũthiĩ na mbere na gũkĩgario. Yes. Reke twathiĩ thĩinĩ no twathiĩ ngathĩti-inĩ ĩngĩ rĩ, karatathi kana mũgwanja ũhoro wĩgiĩ gĩthomo ndũ ĩndĩ ndagũtigĩrĩra twĩna ona karatathi kana wĩtha twĩndũ na makĩaria ũhoro wĩgiĩ implementation ya CBC. Yes. Aya KICD. Yes. Nĩ ĩtagwo atĩa? Kenya Institute of Curriculum Development. Ĩno ĩ haha Ngara. Director wao mũndũ wĩtwo Professor Charles Ong'ondo rĩ, arenda rĩu gũkorwo gĩthondekwo kanjũ ĩrĩa ĩkũrehe hamwe anyiti itemi othe thĩinĩ wa sector-inĩ ya gĩthomo, handũ ha gũkoragwo tũgĩthondeka task force teno ĩrathondeketwo kana yathondekirwo nĩ president, tũgĩe na task force kana tũgĩe na council kana kanjũ ĩrĩa ĩrĩtangĩkagĩra maũndũ megiĩ gĩthomo na andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo. Yes. Na niĩ ona nĩ ingĩetĩkanĩria nake Maina nĩ tondũ no nginya tũkorwo na kanjũ ĩmwe ĩrĩroraga implementation ya gĩthomo. No ũririkane nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa gĩthomo mũno tũkauga we need to be now very consistent, nĩ tondũ ona government ĩrĩa ĩriuma yũke ĩngĩ nĩ maranindi gũkora atĩ maũndũ nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Maina ũririkane nĩ tũkoretwo na so many commissions since independence cia gũthũrima ũhoro wa gĩthomo, na mũndũ gwĩtwo Professor Charles Ong'ondo arauga atĩ reke tũkorwo na commission ĩmwe ona angĩkorwo ndĩrĩkoragwo wĩra o mũthenya rĩ, ĩgakoragwo atĩ nĩyo ĩrabuatĩrĩra maũndũ macio. No ũririkane ta hĩndĩ ta ĩno twĩna what we are calling presidential task force ya presidential party on education reforms, no ũmĩririkane ĩrĩa ĩratongorio nĩ Professor Kĩama Gĩtahi wa Vice Chancellor wa kũrĩa Nairobi. No ũririkane twanakorwo na commission ingĩ ya Kina Ominde commission, Gashathi commission, Fatuma Chege commission, icio ciothe ciarĩ cia gũthũrima ũhoro wa gĩthomo. And one thing is very constant and very clear Maina, nĩ tondũ report ici ciandĩkwo nĩ commission ici ciothe ũraigua cikĩandĩkwo ciarĩ kuo rĩ, before nginya twambĩtie implementation ĩno commission ĩngĩ, before twambĩtie implementation ya report ĩno ĩrandĩkirwo nĩ Gacathi rĩ, ũyũ nake Fatuma Chege nĩyo kana yake. So igakorwo atĩ tutirakorwo tũrĩ so much consistent na maũndũ ma gĩthomo marenda makorwo me consistent despite na regardless of the government that will come. Maũndũ macio magĩrĩire makorwo me perpetual, nĩ tondũ angĩkorwo tũrathaka na gĩthomo gitũ ndireciria tũrĩ serious as a nation ũrĩa twagĩrĩire gũkorwo. Koguo rĩandĩkithia rĩrĩ ngarĩnyita mbaru mũno reke gũkorwo na commission ĩrĩ thũrimaga ũhoro wa gĩthomo perpetually continuously. Atirĩrĩ twanoima hau kũrĩa Butere rĩ, nĩ gwathũka na gũtikĩrĩ na tigũthaka nĩ gũkũ kiuga ti kwega ona hanini. Butere atĩ ciana cia thukuru irĩtwo nĩ ngage nginya nĩ iraremwo nĩ gũthiĩ thukuru, na nginya arutani maroiga rĩu nginya ciana itiroka thukuru tondũ itirahota gũthiĩ, irĩtwo nĩ ndutu kũrĩo nĩ ndutu biũ, na kũratuĩka nginya thukuru cia kũrĩa kwao nacio nginya anga matiko makoroge. Ngwĩciria Maina ũngĩthiĩ urore the situation ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa primary schools na ndigũgũtwara haraihu ngũgũtwara gũkũ gwitũ Kiambu harĩa ũguo Gatũndũ. Some of those schools nĩ ũkuona atĩ nginya ciana ũrĩa iroka ihana, na warora ũhoro wa sanitation ũrĩa ihana nginya ũkaiguo na weather nĩ ũndũ wa ũrĩa situation ĩyo ĩgĩikarĩte. Na nĩ ũgũkĩona atĩ kũrĩa Butere nakuo thĩna ũcio nĩ wambia, mostly thĩna ũcio tũrakoragwo naguo thĩinĩ wa Mount Kenya. No ngwĩciria mũndũ gwĩtwo Dr. Kamau ũrĩa twĩtaga wa kũrĩa kwanyu wa Hadi Kenya kũrĩa gwa Itanga. Yes, nĩ akoretwo akĩruta wĩra mwega na ngagĩcokeria mũndũ ta ũcio reke agacokagĩria ngatho nĩ tondũ Maina, reke mũndũ akaheagwo mahũa make rĩrĩa arĩ muoyo, ndigagĩkorwo atĩ tũkaria wega wake rĩrĩa athiĩte. Kũrĩ andũ matetagia ndeto makiuga ĩtũranĩrĩrwo kwĩna ndutu, no rugithiti ithirire nĩ ciathirire tondũ thĩna wa Mũgĩkũyũ naguo ũnenehaga nĩ kũhithwo. Gũtirĩ mũndũ wĩtĩkagĩra kumĩra akauga ĩhĩ haha ithuĩ twĩna problem, na thĩna ũcio bado noguo ũkĩte ũgoka ũkaingĩra Mount Kenya nginya no tongoria witũ harĩa twahinyĩrĩrio tũtirenda kuga nĩ twahinyĩrĩrio tondũ tũreciria tũrĩ aingĩ tũtiagĩrĩire kuga nĩ twahinyĩrĩrio kabisa. Tũgĩthiĩ na mbere tũhiũke thĩinĩ wa ngathĩti ya
The Standard ito ndo ina ka headline ke hau ka hoye no mbere nene Kenya be gomenyithio horo wigie mutu wa ngima watupike mezmela riu ndeto ni cenjetie muno kuria riko ni tondu kwina mutu uraruga ngima thaka ngima njega ngimera hia uria kwagiriire no kuri ngima gigutwa utindicanite nayo riko nginya ukarigwo kana ni gasi ukugura kana ni mutu okay riu ngima ya mutu watupike mezmela ni cenjetie maundu na njira nene muno makiria mutu ni urahia na ihenya na wina cama na wina kiria giothe miri itu ivataraga nigethe korwo ikigia na hinya tupike grade 1 sifted maize meal ni mutu ungiona thiini wa duka-ini oro yothe yakuhi nawe ona kana supermarket-ini ro yothe yakuhi nawe na thogora ni murumbuye na njira nene ngima ni ya mutu wa tupike weciria kuruga ngima thie duka ugire mutu wa tupike ni mutu muhitukie na ni mutu utange guconora oro na hanini tugicokereria tuthie horo wigie ngatheti ya The Standard iruga headliners fears over Ruto Raila deal in making na tukaigua atiriri hatongoria kuma miena yeri ya kiuteti riu mena maenda mena wagagu ni tondu ni maraigua no kugie na uhotekeku wa atongoria gukorwo magiikara thi gatagati ka President William Ruto na mutongoria wa opposition Raila Odinga na riu ri ni ati maroiga atiriri grimiti kana that deal yahota kumarenda offense headliners ni andu aria makoragwo na murugamo mukari acio nio maugaga kangumu rio iguaga President Uhuru Muigai wa Kenyatta akiuga ati wengine wananiambia kangumu ni waya maina so ni mamakite muno tondu ungirora uria kurathi maina ngwiciria it is not a matter of if, it's a matter of when. Maundu maya tondu ni urakiona uria kuhinyiriirio andu maikare thi maria international community andu aria makoragwo thiini wa makanitha, the clergy, the clerics, othe marathingiriria reke guikarwo thi andu marie na on the same gauga atiriri maina ndikurora muno headliners tondu warora uhoro wa headliners gutiri undu maratuteithia maundu maya the final riria mariikarwo thiri ni kiria mundu akuoya kuma metha-ini iyo kiria twagiriire riu kwiyuria ithue turi andu Mount Kenya maundu maya maikarwo thiri ithue tugukorwo ha ni tondu ririkana maina ni njui agikuyu aingi andu aria tukoragwo Mount Kenya ni tugaga tutire twakorwo thiini wa opposition but ndirenda kumaririkania ni twari thiini wa opposition miaka 24 ya Moi na kiria twaheagwo twakoretwo gucira ni history recokera ni tondu gutire hindi Moi anaikara uguo atari na deputy mugikuyu na it was only one time riria okire agikira mundu gwitwo Mudavadi the shortest ever serving vice president asavire mieri 3 koguo hindi iyo ingi yothe no uririkane maina deputy president aria mari Moi makoretwo mari agikuyu na riu ni urakiona na ithue haria turi haha twina deputy president guku thiini wa Mount Kenya koguo kiria twagiriire gukorwo tukiuria ni atiriri maundu maya maikarwo thiri ithue andu akiri mari gitu gikuma naku na niki tukuoya thiini wa maundu maya tutigagicokio thiini wa opposition o iria twari miaka 24 tukiugaga tutire thiini wa opposition ndu tha ingi tukoragwo na dinayo tukirega tukaire ithue twi thirikari na tutire thirikari ni kwaria ma ni tuthie thiini wa ngatheti ya Daily Nation. Gatheti ya Daily Nation iraria ndeto icio twakorwo tukiaririria na tugakirwa ati top politician closing ranks na tugakirwa ati ODM chief Raila Odinga is still insisting gukorwo kwina mundu gwitwo mediator na tukirwa atiriri hena atongoria tatu turona thiini wa bica ino former president Uhuru Kenyatta na neturona Raila Odinga na tukona president William Ruto na turakigwa riu maundu ni macenjetie iretwo the big shift na maundu mahota gukorwo magicenjia thutha wa atongoria yothe gukorwo makioneka ni andu mangikara metha-ini na nikio ndauga maina riu haria turorete tondu ni wakiona ni andikwo ni the big shift haria turorete reke tuge it's a matter of when ira ni mandu maraugaga if riu ni a matter of when tondu riria waigua andu atongoria ya mambiriri gwitana my brother my prezo riu ugakimenya hau haria twerekeire ni hari gia kametha na riu no nginya kwario uria guthiete na andu ni mariaga cia kwaria riu haria tuthiete riu no nginya mugikuyu by the way no nginya rore maina tondu
maundu maya mathie uguo mathiete na ugai wa bia uthie ukigayagwo uria ukoretwo ukigaywo before mama yao twathie opposition tondu ni tuguthie opposition no andu ni mathiaga opposition me thiini wa government maina na ni ndage gutariria uria twathire opposition twi thiini wa government ni tugukorwo ati tukiaga kindu gia kuoya thiini wa metha ino na nie kiria ndingiuga maundu maya tondu riu it's a matter of when twathi kwaririria reke ithue tandu Mount Kenya tukorwo tukirora niki tukuoya na the best thing we can do ni go seek for fair representation in parliament ni tondu andu aitu ni aingi na tukoragwo turi underrepresented na fair na just distribution of resources. Yes. Thank you. Nä twä inäkärä no nä ndärona horo wä harä igongona rä a mĩcumaa rĩrĩa rĩrathiana na mbere mũthenya wa ira harä kĩanda ngathĩti ya Daily Nation na tũgakĩrwo rĩu Azimio marabanga gũkorwo magĩtabania mahoya ma gũgĩcakaya arĩa marakorirwo magĩkĩhurũka. Ĩyo nĩ mbica ũrĩa maũndũ marahanaga mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ mũthenya wa ira. Nĩguo kũrahanaga na ngwĩciria nĩ tũkĩambĩrĩirie na kuga andũ acio othe magĩthiĩte thĩinĩ wa mĩrũrũngano nginya borithi arĩa magĩtuĩkĩte a gũpass tugakihoya family ciao igie na thayo na tugakihoya reke andu riu magiikaranire thi ni tondu maina there is no amount of money tungiigirira muoyo-ini wa mundu ni tondu andu aya uraigua ati ni mathiete already maina ona riria kuriikarwo thi kwario gutuike thayo ni wacoka andu aya matiricoka koguo gakirikwo magithire niki ni ndeto iguru korwo kirorwo na njira nene muno makiria na tondu rio rititagirira muthamaki na ndona mahinda maitu ni matwikiria moko ri tuinekiririe koguo ngacokeria ngatho mwiroreri witu ni ndu wa kunyitanira na ithuĩ kuma hindi ria twambĩrĩirie ngacokeria Maina Nonsizi ndoyo othe ndirona thutha wa kamera aria baturoraga akina Chamu na management yothe ya Kameme TV na muthe Jackson abas riu tukakimacokeria ngatho na tukimere andu reke marumie thayo na haria muguthie aria uhoro wa thayo ni tondu mundu athie mundu witwo Gathe wa Njeri Honorable ni augire wakua ni wora wega ndeto no ikorwo kirorwo muno na haria marithie gukimatha kanyamuri ni undu wa muturi ndikimahoere marimie gukumia ngatho cia mwanya ntacokia ngatho na ithuĩ tũrogwo twĩna rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante sana Maina niĩ nĩ mũkenu ĩni tuwete muthenya nario ritietagirira muthamaki ndenda tuthie mwena uyu ungi nigetha tukorwo tukiunanira njung'wa na senator wa kuria kaunti ya Itang'abũranga ari thiini wa kamiti-ini ya githomo tukorwo tukiurania iguru rĩgiĩ ũrĩa maundu ma githomo makoretwo magĩtwarithio na mbere na haria tukinyite nginya muthenya uyu wa umuthi no tukumurika ciĩgiĩ utongoria na uteti ni tondu bũrũri uyu tutiethama ni witu na no nginya tugariũrane na maundu me mothe na non-season ni kwamba kwerera mwaro nigetha kuna ngiri 300 kwitukira 570 3131 wandike kiugo jazz 29 na nigetha wihotanire kimajika kia ngiri 300 tuikirie ni turacoka ndugathie kuraihu.